No amenya Singo nginya angionwo Singo mothers ni mageraga maundu maritu nginya angionwo na kihige itura ni hakuhe kihurwo ni nyina tondu ndimenyaga tuonagwo tari ithuĩ tũbataraga na Singo ni mahotaga kwĩnyita ni twĩyũmagia mũno hĩndĩ ĩrĩa bata ũcio woka mũgwĩka atĩa rĩu rĩrĩa bata ũcio kwanja reke nĩ bata nĩ ũbatabataga na ndimenya na ndirege kwanja nĩ wakuhĩrĩria gũitĩka ũrĩa ndakwĩrire ti cai na wakĩrĩkia hau nĩma no twĩyũmagia no niĩ ndagũthaitha Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndehera kĩga narĩ gĩthũe mwĩthũa ũyũ nĩ mũingĩrire Ngai anake mena hinya mũingĩ mũndũ aya anake aya mena hinya mũingĩ no ningĩ ona gũkĩhana ũguo ngũgĩrĩ ngwenda mũndũ wĩna kĩga gĩkĩega kĩngĩkua tawa wa karabaĩ wĩihũire maguta arabu mũharĩrĩrie naguo rĩ arutie irio-inĩ cia mwana rĩ tukiuga nĩ gũkinya kũrĩa homa-inĩ rĩ gĩkeiga kĩũthi gĩkeiga Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa kuothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku nĩ makoretwo me mega nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm na nĩ ngwĩraga mũthenya ũmwe ũgoka ũcere Golden Palm wone maũndũ marĩa tũtũraga tũgĩkwĩra atĩ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kũhoreru nĩ kũndũ ũngĩrehe bamĩrĩ yaku no ũrehe mohiki no ũrehe mothoni no ũrehe ciana ciaku ithake gũkũ no ũkĩorie irio cia kĩrĩu maũndũ mamwe tũkwĩraga megiĩ Golden Palm na nĩ wega ũrĩcera ũke kuone kũndũ gũkũ ũrĩa ũkorwo kũhana tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makorwo makĩgera maritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha wakĩgĩa na ũgĩ na ũkamenya hihi maũndũ maikarĩte atĩa na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩka ũguo no nĩ kwenda ngũrikanie atĩ Promito Limited meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra ta imagine Promito ũũ nĩguo maragwĩkĩra ta wĩrorere nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio. Hello guys, my name is Jimmy Kagoni. Welcome to Promito Limited. We are here to just inspect our works because we are about to finish up on this site. We want to clear it in the next couple of weeks because our schedule shows that we need to be done with this. This was a place that we have done two buildings of a two bedroom. The one that we gave a 2.9. Yes, pale chini na ingine. And let me tell you, this site, it was really difficult. There was a lot of things that needed to be uprooted from here. This is what your 30% can do for you on your vacant property. And then we will give you the 70%. 30%, 70% from Promito. And you don't have to put the entire 30% together. You can do it bit by bit, pole. And then we are able to give you the kind of houses that you see here. If you have a vacant property, you are the guy that we are looking for. And for all of you who have been asking, how can I become your agent? How can I assist you also to get my friends, my relatives, my workmates, and everybody else? Yes, we are enrolling all the agents. You just need to call our numbers and we enroll you. You say that you want to become an agent. Hatutaki kukura peke yetu, hata wewe ukure commission. Na commission ni mzuri, ni kubwa na ni tamu zaidi. Look at the trees that were here. All of them have been brought down and now we have this kind of houses here and we are ready to give out to our client who is in diaspora. They don't live here and we'll hand over. Actually, we have never met them. And we just hand over this and this is what we can do. I know some of you have struggled with mafundis and everywhere else and you do not know who you can trust to implement it for you. Come to Promito. You just need to call us at 0729 506 506 0729 506 506 or you can send us an email info@promitolimited.com and then you can contact us. We'll reach back to you and tell you what we can be able to do. Asanteni sana. Tuonane pale kwa YouTube, tuonane pale kwa channel, kwa social media. Please give us a call. Thank you very much. Let me show you more sites. Twagucokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ twakũnyita ũgeni tondũ wa wendo waku. Tũraiga tũtigĩtie subscribers yani tũkinye 200,000 subscribers. Tuthi tukiongagĩra subscribers ũngĩthiĩ kũra Facebook ya Ngũgũ wa Karanja MC official nĩ ũgũtũkora kũu tuthiĩ tukiobanagia na family ĩyo na mbere kwa kĩneneha na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno no nĩ gangũrikania atĩ tĩrĩ na Africa nĩ endia broti gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara main highway nĩ kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwega rĩu tĩrĩ na Africa marugũririe kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Card kana club ũguo nĩ kwenda atĩ andũ arĩa matangĩhota gũkorwo makĩgũra mbeca cash ngiri 50 nĩgetha maige deposit no ũhingũre account
account na andu metagwo Train Africa wigege 5,000 10,000 20,000 cigana mbeca ciaku cia mugunda ri ukanengerwo mugunda thutha wa kahinda gatari kunene. Anina Mr Simon witagwo CEO wa Train Africa kwetukira 0713 64 22 21 na nä no makwenderie må gå nda kå ndå gä tagwo matu å cio renderio ciringi 1,990 warä ha cash warä ha na meri 3 å karä hwo tu 30 warä ha na meri 6 tu 50 o guo tu å kagä na må gå nda gakå nyitoga nä thä wa tabarä ta må thenya må thä karibu sana nä getha å korwo hamwe na ithuĩ nĩ wega. Thank you so much, asante sana ga gucokeria ngatho cia mwanya muno due to public demand muraigire ngatha ĩ haha ĩcoke haha ndiũ nĩ kä må ronire rĩu tondũ ngĩkaga ũrĩa mũnjĩraga ĩ haha no muthi nä thire gwetha itenge nä getha oke atutice no tuthiĩ tũmwĩra tũtiragũragũra mwaki ithuĩ tũikara tũihũrĩtie ũguo. Atha wĩci wĩ mwega? Kwega biũ. Ĩĩ Mwathani arogocwo. Ĩcogocwo mũno. No ngoro ũngĩheo gacuba no ũnyue? Niĩ nyendaga kũnyua iria na njikaraga ndĩ fresh itarĩo. No mũthĩ mwĩroreri ndoka itarĩ na ũru. Ndoka ndĩ fresh ta iria. No kĩrĩa kĩraikia ta huko. Kĩ? Kanua ka rungu. Niko nyota. Ndagũthaitha ngũgĩ na nĩguo kwĩna heho ndĩroria atĩrĩrĩ Mwathani karĩ nginya rĩ ngũtũra hũrĩte kobi na nĩguo kwĩna heho. Andũ arĩa angĩ marara makĩigua wega nawe ũrawĩkonotete. Ndĩkonotete Ngai. Ndũrĩ ũragĩa mũndũ? Harĩ ũndũ ngwenda kuga ngũgĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaugire ndikwenda mwanake. Tondũ niĩ ngũgĩ ndikwenda kũrũgarũgĩrĩrwo ta tenethi. Ndikwenda gũtuo center board. Ndũkwenda gũtuo rĩ mwanake ũtarĩ na wĩra ũngĩ araruta ĩ? Center board ti ndihota. Mũndũ mbegũ ciake ciĩ mũthirimo rĩ. Reke tũtĩane. Tondũ gũtikĩra wĩra ũngĩ arakĩruta. Nĩ wamenya ngũgĩ. Ũrĩ wathiĩ handũ ũkarũma biribiri ũkaheo reke tuge waheo tũ chips. Ũkarũma biribiri hiũ. Iromo cikaraga atia? Ici ndune ũguo. Niĩ ciakwa ndihota itunĩhe. Nĩ mwanake ũtarĩ na wĩra ũngĩ. Nĩ mwanake ũtarĩ na wĩra ũngĩ. Atĩ rũciũ ndikahota gũthuguma nyenje karima. Na ndigekĩra thurarĩ. Atĩ mũndũ ndĩrarutĩra. Rũhuho rũkiuma kũrĩa rumire rũroka rũingĩrĩte huru kana rũkũngũ. Nĩ ndarega. Jesu mwega. Mwanake mbegũ ciaku irio mĩthirimo. Etha mũndũ ũngĩ. Ndikarĩa kahari. Nethe mũndũ ũngĩ. Reke tũtĩane. Yes. Ndũgĩtũgeithie. Wamenya gũkũ mũndũ aumagwo nĩ ũhoro ta gĩthũkũ kana kĩgĩmbi. Nĩ watwĩroragĩra mbere ũtaroka gũkũ? Ĩni. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mwĩroreri. Wa mbere mwĩroreri wĩ mwega. Reke njuge thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũguo mũnjĩtĩkĩrĩte na mũkanjĩtia rĩngĩ. Nĩ ndĩraigua ndĩnyihĩtie na ngauga Ngai amũrathime. Amen. Ngũgĩ nĩ ngoretwo ngĩkwĩrorera na ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũrutĩra wĩira. Nĩ tondũ to thurarĩ ũĩ kũruta. Kũrutithia ũrutithagia. Ona ndutaga gũkĩaga kũruta nĩkĩ? No nĩ wamenya nĩwe wambagĩrĩria nĩgetha yume. Kũrĩ ũngĩ ũkoraga nĩ erutire. Kwĩna kũringana na ũrĩa njotete. Kũringana na mũharĩrĩrie. Nĩwona wamba wa Ngai na tũtirĩ tũrageithania. Ndũkĩambe ũgeithanie we. Reke ndĩmwĩre gũkũ nĩ mũciĩ wa mũrĩo. Nĩ ndĩmageithirio na nginya. No nĩ ngwenda kuga marathimwo. Inyuĩ eroreri channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ngai amũrathime mũno. Na to niĩ ndĩna ngeithi Ngũgĩ. Wa mbere wamũkĩre ngeithi cia ciana ciakwa. Ndaciamũkĩra. Nĩ manjĩrĩte ngũgeithie. Na nĩ manjĩrĩte Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ manjĩrĩte harĩa wendaga gũkinya. Amen. Ngai arogũkinyia. Mũhoyagĩre mũno. Na imagine Sunday twarĩ na mahoya. Tũhoyaga ũguo. Na ciana ciaku. Mĩtambo-inĩ. Tondũ githĩ ndiarĩ kwĩrire inyangũkanĩte ta mai ma therũ. Nĩ twĩranaga ũmũthĩ tũkũhoera kĩna. Ona bishop wakwa. Thomaga na kanitha wĩtagwo wa JDRC. Jesus Divine Revival Church. Etagwo Bishop Macunia. Onake nĩ ndamũheire karũgano gaku. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria na ngaigua kĩoneki gĩaku. Ngai arogũkinyanĩria. Amen. Na nĩ tũragwĩtĩria speed. God's speed. Ĩiyĩirwo nĩ favor, grace and mercy. Naigua atĩ God's speed, grace and mercy I receive. Yes, in fact from the deep of our heart. Nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte
muturire wa ciana icio ucenjie. Amen. Nona kairitu kau ndakwirire kali form 4. Kali form 4 thaa ici. December ni kari na blood pressure. Kambire gakigwa grade karagiaga mbere yo igagiuka B minor C uguo ni kari na blood pressure. Ni tondu nginya wa ma situation na gagakorwo na ulcers. No riu ni wamenya Ngai akurathime. Ngai akurathime. Amen. We nawe mwiroreri ni mani supported. Uranjira Ngai andathime ni murateithikire. Tuhorere. Iga kwika ndeto na miritu. Mucere ni wake no ndengu. Na waga na ni ugucura horera. We nawe mwiroreri. Ngai amurathime muno. Ona korwo school fees tikiri yandire ni mekite undu. In fact ngugi andu aya mandeithitie ri. Ni ndiraigua kwaria ti marungu gituria no ni kuri mundu utumaga ciringi yake we utumite ciringi yaku ugiteithia Mumbi Masi gitagwo Masi Mumbi wa Mwangi no nuona hari M-Pesa ine riumaga Masi Mwangi ni kuri mundu ukoretwo akindeithia agiikia ciringi iyo aikagia ringi Ngai amuhonie ndathiririo honio kwi mundu we nawe tia kurehe maundu mahunje ndugatuike we yahunjia aria Java abotige ukwambia nginya gu professor we nawe utumite ciringi yaku ukindeithia nigetha Ngai akunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu uronyamaruka we nawe wina mathina matiganite ka ni muthuri ka niki thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arokuhe kiria wendaga Ngai amarathime ni andu agoro na nikio ni tondu niwe utwikite my destiny connector na ngugete ni ngukurutira uya ni nyanjirie gukuhutia ndiramenya niki horo ukago ngugi ni ndwiritie horo waku na njira nene na njira ndiku na kuringana na uria nguthikiriirie na nginya ta interview ya we mwathire mugika na maitu uria witu ti mamu wanyu Ngai akirire akiona gituamba kiariho kiari na mahindi momo kugia korwo ndwiyui we niwe Ezekiel witu wa ihinda riri we niwe urarathira mahindi maya na nowe wina hinya wa kumahumukira na ni tondu nginya mundu murume niki ni mugambo koguo mwiroreri ngugi to thurari oi kuruta na to kia ndendete na to muri oi ino ni ndungata ya Ngai niwe Ezekiel wa riu na tafadhali muthie na mbere na gusubscribe na gushare at least muthuri uyu ahote kurera kairitu ngone thank you waiga to thuru ari njui kuruta to thuru ari oi kuruta ni hingi kuma hindi we ngi twacemanirie nawe ri ni hari undu umwe wahotire ngoro yakwa korwo ni kunjuha wanjuhaga ri niongiaheire tondu ni waugire ciugo ithatu we nduri ciugo icio nyingi ndonire weka uguo weihuria takio ukiuga ciugo ithatu cia mahoya thengio Jesu ki hau ni wahotire na ni nyonete na Jesu ni akugegetie nike twambiria riu morori wakwa ni twathama ni tondu guku turekondagira Golden Palm ni kuriki ageni ingi muno and soon and very soon turahoya Ngai agituteithia tugie na studio itu nigetha tukahota gwikagira maundu o studio ni tutegutira tugithama tha ni twathama ni tuoka haha nigetha tuhe andu angi opportunity ya gwika maundu maria mangi mothe ni njui ni uraigwa kwina inegene behind but no tuguthio tukibangaga nigetha soon and very soon tukorwo twina studio itu Ngai atuhe mbeca ni tukugia na studio itu reke ngugi mwire muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio na otoguo ndakwira wi Nehemia ri Nehemia ndatigirwo ro uguo na muthenya umwe ni ugetikia na ni ukumenya Ngai ni ari gukundia tumai Ngai ni ari njukira na ngundie tumai Ngai otorio turaga muoyo na tondu gutire kiugo giaku gigucokagirira tuhu he mundu murume uyu studio thank you andu ni maku you know no one umoko kuno no one ngurani ni urauga atia ngugi utumite huragirwo ni andu kumako in fact ni uheithitie ritwa kwina andu marakwenda kuu uguo marakwenda marakuria ni anje uria wanjuritie anjirire mbegu ire muthirimo ni kamwana kanini takahari
Ni rika ria kahari ni wamenya ni ndikire karuga benji. Ni rika. Ni mego gutura, ni mego gutua. Gutua center bolt. Atenge ina miriro guo Ngai mwathani ngue ngihurwo ni ruhuho. Eni uria ngianangitwo. Uri wona ng'ombe cia irikitie guciara. Koragwo ekayakaitwo guo. Ni ndihota. Anake mena hinya muingi mundu aya. Anake aya mena hinya muingi no ningi ona gukihana uguo ngugiri. Gwenda mundu wina kiega gikiega. Kingikuwa tawa wa karabai wihuire maguta. Alafu muhariririe naguo ri. Arutia irio-ini cia mwana ri tukiuga ni gukinya kuria homa-ini ri. Gikeiga. Kiothi gikeiga. Gikeiga. Riu ningi ndigukiona ta nemereirwo ni kuhuthira gitaruru wega. Ni undu wa gwaku gwakwa. Te gwaku gwakwa. Gwaku gwakwa. Twende gwaku gwakwa, gwaku. Ni wamenya ribari akoragwo ari u. Matirithi. Nayo biringi ri ti migamba na miariro. One. Na inyu mwakena. Wa muira tukinyete haria hakwirana Niwe araibire na kungai. Uyu niwe Ngai muthemba uria mwega. Niwe turenda batuko-ini baya. Riu ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gwetikira ona guka guku na Ngai agetikira gukuhingurira mirango ri. Uguo niguo twitaga family imwe ithu turi andu metha. Andu mathikagiriria andu matekujajia andu matari na uru nao. Andu maragia maundu oro uria kuri tutekuhitha. Nigetha twote gukorwo tugiteithia andu tora kungihoteteka. That was wonderful. Ona hau atigarite tuhe ukiagirira. Na ni wega uyu akoragwo murutu wa wira. Ndi murutu wa wira. Metagwo house helps. Ni mani. Maretwo house managers. Angi makameta maid. Mamwitaga atia? Uria maretwa macio. Hena angi megwita yaya. Maretwa macio mothe ni maitu auntie. Maretwa macio mothe ni maitu. Na mundu ndakanaire wira. Ndukanaire wira uria uraruta. Kwaria makorwo ti wira ucio ndutaga na ndi tutingioyaine. Na ngiri icio 8 ndihagwo ri. Yes. Ungiciikira mathabu ni mbeca nini. No mbeca icio nini ri ni itumite ngumenye. Na ni urathomithia ciana ciaku. Ni ndirathomithia ciana ciakwa. Na andu aya ni metikirire kuigua kiriro giakwa. Nie ngugiakwa ni uri wacemania na mundu ucokagia ngatho ni nie. Tondu ni hana mundu uria wacokire he Jesu. Tondu ni kuri andu kenda maturaga. No ni uri omwe wacokire he Jesu. Ni nie na andu aya ni ngwenda we mwathani otori oturaga muoyo. Watunyitithanirie na ngugi. Andu aya mariruta uira. Kuhitukira uria mekaga. Miturire yao nao ni cenjetie. Tondu ringi kuri andu acio ni arathime na mbeca gutukira. Kuri mundu wina mbeca ciake. Kuri utari na muthuri, kuri otoguo ndaugo mena mathina tofauti. No Ngai arwetikira tu. Ona maricokia ngatho. Mariuga ni kuri Ngai. Ithu ukorwo ona ni marateithania andu aria mena mathina. One. Riu kire kiugigene atiri we ukoretwo ni watuhire mawira mamwe wana korwo kiruta thini wa uturo. Ni wira uriku wana ruta ukona wira uyu dia uruta ni kwenda no ndaurutaga ni tondu wa mathina maria ndi namo. Ni wa kwendia canga. Wira wa kwendia njohi. Dia urutire ni kwenda. Otoria muigai ainire matua mangi tutituaga ni kwenda. Ti kwenda. Tondu otoguo ndakwirire uhoro wa mwana ucio wakwa kuingatwo na ki. Nirio ndatuire matua ma kwendia canga. Na wendia wothe wa njohi ni uri mathina maingi. Ni ngugi umuthi uyu ndie ndatiga guoya wa muthigari. Uniform. Ndimionaga ngahiuka nda. Ngugi undu ungi itakwirire. Nuona uguo raigua ngiaria ati ona ngiaria ndingimaka. Ni mwana wakwa gutire kiugo kinene kiri iguru kana kiri thi atoi. Ngugi hindi iria twareragwo ri ni twahuragirwo gwitana kwenda. No ona akorwo ciana ciakwa tinumani ri gutire kiugo kiri thi kana kiri iguru matari maigua. Gutire kiugo kiri iguru kana kiri thi matari maigua ngitwo. Ni uragwita hindi iyo. Ni arefi. Tondu ungi ni okire ta riu ni nguririkana he muthuri umwe wokire. No kire hari ni nginya ciana ciakwa ri ona cio no ndacirutite kwendia njohi tondu ngugika atia. Na ni kuri hindi ndikorwo itari kuo na nio mekuo. Mundu ucio okire agiuka ria mbere he kihuni giakwa second born agikira kimukombere njohi gikirega.
mundu ucio ri ari muthamburu anyuguteire mwana wakwa thiari mwana akigita ria keri okire hari kairitu agikiuga ota uguo akomberwo njohi kairitu gakirega kairitu nako gakirumo ria gatatu nini akorire agorari okite na ciringi 20 ndimukombere njohi ya 50 nari muriu nie ngirega nie ngugi mundu ucio anumire na nako irumi nie kati ya andu aria njui mari irumi ri mwite Mugikuyu mwite Muturukana mwite Muworia acio nio mataunagira tunwa ithigi na gutire kiugo kirithi ngugi ndie gutire mwana wako atari aigua ni nguririkana ta hindi imwe kairitu gakwa ri he mutumia wokire akinyenderia nguku akinjira Mumbi ni twana twakwa ri ni turararire na nguku ino tondu ni irakomeire ri ni ngurira ciana ikone gya kuria onawe kone we ngugi ungiekire atia mutumia okite agakwira ciana ni irarire no mugurire ngikimugurira no ndioe mutumia ucio athi kunywa tondu ndakiendagia njohi ni ndiamwendeirie anyuire na kuu riu kuma hau muthuri ucio ari Muturukana ni hahanire ndiomenyete ni hagia graji no ni hageire graji ari nene muthuri ucio ni arakara ni tondu muthuri ucio ni arakara na mutumia wake nguku nake ri no kagwa kwakiri o customer no amenya okiendia njohi utire specific customer atumia no manyua goro nao customer ni customer atumia matigwetigira makoma ni megurigwo kindu ndona nie njohi ya mutumia ndamimeneire na kuu tondu hau niho ndakorirwo ndi thiini wa wendia-ini wa njohi mbere we ndiakioi ndeto cia njohi kuguo nonete mutumia unyuite njohi akagwa ati akagwa kugwa thi kana kuriu ni ati uramini agwa na agatikirwo advantage ta riu hari andambiriirie kwenderia njohi ri hari na kamutaro tutu tuturagwo mitaro ni mai hau iyo yari rojingi mundu ariyo na gutiramakania ka na ku in fact kuria kwendagio njohi ciana cimenya maundu maingi cirio nini tiga ni Ngai ukoretwa Ngai no njuge ni ahete ciana acigitirite we uga we ndwanyua njohi we na ndonyua njohi nie ngugi ndakwira kiria nyuaga kiingi muno ni iria na gacai macani no motanginjeheria hari ndingitwo wiho nduvia o maitu wa ruguru nduvia ndingitwo ri ndiho no njohi ri eke tutiane riu we tondu wi single mothers ri gutuika single mothers ni nyu mutunyaga atumia aria ahiku athuri ni horo wa ma riu hau ni ngwenda gutariria wega atiriri wewe mutumia ri mundu ni ambe ahonie ngui yake mahindi tondu ngui ungiaga kumihonia mahindi ni guthi gwika atia ni guthi kuhara ithuĩ single mothers tutitunyanaga athuri tondu ni tania korwo kiri kindu thuire ngugi ni muthuri wene ni ngugi ona tungitinda haha ndingiona bata waku ati ungiuka kuhoya tondu no tha icio we urenda uke unjame ucoke wiki atia single mother matitunyanaga na iwe ndrakejenda ndurenda kahari urenda u kaba kahari ako ndari mundu no ningi enda mundu ukwithitie mutumia bora Iburahĩmu akorwo no akuwe tawa wa karabai ni kwenda kuhura mutitaku ati aroka kuingira urahura uguo taku kana ratirika ta rutambi igu ati ni kwenda kindu ndirameria ngaigua yes na ni kindu wenda kumeria kindu kiega ni kindu Yedi hota na kuhura na tako. Amenya kuri miti ngihana manyama. Eke gikorwo gikiga ona ni ndaigua ri. Ukaigua wina uzikira uzito. Kegirogwo ngauga Ngai. Otori oturaga muoyo thengio ni kiga giki Ngai mwathani. Ngacokeria Ngai ngatho. Alafu mundu ucio twarikia ngamwira Ngai akurathime ni thengio. Ni wira. No ni ka pole pole mus. Riu ri wendero waki ucio ni tunyite mundu muthuri. Ni. What happened? Ndio na ndiendagia njohi. Ndiakiugire ni ndaikaraga na kuu Ngobeti handu hetagwo gwa Kaniki. Hau gate handu hetagwo Gatemu twaumagira stage tene ri. Ni ndarugaga ucuru matumbi na cabaci.
Riu hari muthuri wetagwo Mwangi. Ngikimwita muthuri. Etagwo Mwangi. Etagwo Mwangi. Aha. Ni Mwangi mbere yo itaumite kuria kwa muthuri ni kuri hindi ndanjitie ka biacara ga kwendia ga kugura matharu na mboga. Riu Mwangi twamenyanire hau. Mwangi ri ndamwitaga baba. Niki? Tondu agitagwo Mwangi na Mwangi ritwa ndakwirire ni njitagwo Macimumbu wa Mwangi. Ndamwitaga baba. Aha. Riu muthenya umwe ri tukitwaranite ogwo na Mwangi kwari Sunday ri handu hari na muhiki waiyete gathoko ri akigura marigo ma ciana ciake. Ngimwira baba kayo nani wake ndiga githio na ndirio mwari guo. We kiroko giki kingi mutumia wake ni angorire kuhara. Ne ukugurira Mwangi uyu? Arume tutire turi atana kaundu keho we. Alafu Mwangi ri ni ngugi ni njamanitie na andu Ngai anjamanithitie nao mena umundu. Mwangi ni hindi yo ndendagia matumbi maya uiguaga ngiuga ri ni Mwangi wanjethagira. Na matumbi maya aguraga 10 akanyenderia 12 ngendia 15. Koguo hari itumbi ndari ya ciringi cigana na ngiacereirwo ni kundehera ni atherukagiria. Riu ri ni gutionirwo ni biacara turahura. Kuonirwo ni to ni toro. Ngai no menye ngugi ndakoretwo ndauma kwa muthuri na maronda maku ni ngukwira mwathani ona gutire mundu ndakoretwo ndamurutira ndagutire guheni ndo harukiirie mundu gutire mundu ndaharurukiirie tondu ndakiri na maronda maingi ni mutumia wake ni okire na akihara ndageria kumuiguithia ri ndakiiguire ngikiharo ngimwira reke ngwire we ndiga tondu angiko murume guo nduramuhonia nguye ngia kuhonio mahindi ni nginya iki atia na tamenya bahati hau njugaga ni bahati Mwangi akoretwo na wira kuraihu ko Mwangi ari kuo kengiara ire thiini ta koji Ngai Jesu mwega Mwangi angiara ire thiini ta koji ukimucokeria ngano ndikayagira gwaku ngagiriria ni hau nake akorio raigua atia ngihingite tumaitho guo na ti kuhoya one Mwangi riu ni mutumia ri gucoka horere athiri akiriraga tondu amurire atia ndamuthinikirire ciugo tondu ndorire uyu niki aroka kundirikania ndatarona ndiiriga ndaiguire ruo no amenya singo nginya angionwa singo mothers ni mageraga maundu maritu nginya angionwa na kihige itura ni hakuhe kihurwo ni nyina tondu ndimenyaga tuonagwo tari ithuĩ tubataraga na singo ni mahotaga kwinyita ni twiyumagia muno hindi ra bata ucio woka mugwika atia riu riria bata ucio riria bata ucio kwanja reke ni bata ni bataga na ndimenya na ndirege kwanja wakuhiriria guitika uria ndakwirire ti cai na wakirikia hau nima no twiyumagia no nie ndaguthaitha Ngai utori uturaga muoyo ndehera kiga ina ri githwe mwithwa yo ni uingirire Ngai we hau na no hote guthwa we hau kwanja ngiko ni ukwithitie mutumia agikorwo ni ngindari ahikania to nginya akorwo ni akwithitie mutumia aria maceragirwo riu ni akunjira tuciare ni muciare na riri ngikana kamwe ni we ni giakwa ni kia murio giakwa ti ya uciara matuko baria tigetie ri bagukenda reke matuko maya ngenerere matuko maya aikorwa kwi bata wa wendo ungienda mundu hara atia qualities ciake ngika ndauga uguo ni ngukiuga uru ugo uri okuga ni urenda ti ucio urenda uri arume makoragwo mahana cukura ni ndikwenda kurithia mundu na timburi kana ng'ombe ndithie njoku nditwara njoku ngame no ningi ri ti hindi ciothe indo cikionekaga reke ukorwo wina kindu undu wa mbere uria wa bata ukorwo ari God fearing responsible caring and a lover uroka ata kwiyuna gatakaitu ga 7 ukuta kiari ukuta God fearing giko atirava wathani ndiakiona tari hindi ndirauhwo ndire hakuye kwanjia gucora thumbi kuondo ni mwene ni muone gwiciragia niona ni kahari gwiciragia ni kahari
Kari ndo arobire hereire. Nayo baje wiki yo gutie kundu guthie wira. Mwathani. Nie kahari kacha gurie rikari akahari thina wari ori ndi kundutha center board. Ni tondu ndihota kumetuthwa ngithiage o uri. We kende nyitie. Ndurora mundu rakwendera kwenda kumende twekire tabarira. Ndi kwendire ni harari umwe. No kai mbegu ciake ikiri mithirimo ucio ni mundu munini mutangitwana handu. Ucio cha. Challenges cia mutumia single ni iriku? Challenges cia mutumia single. Single mother. No ngugi horo ria wi wama. Gutire kindu kia bata njokere ringi ta muthuri. Tondu mutumia wothe tiga hau mwiyugithagia ati mutumia wa miaka 50 arahikirio ni kamwana ka miaka 25. Muthuri ni security. Muthuri ni security. Riu ithuĩ tutikoragwo na security. Tutikoragwo. Ta riu hindi yo ndendagia njohi ri. Ni nguririkana hindi imwe kihuni giakwa kiaugire na mamu riu andu matibati guguthakira ni tunenehire. Ino we ngugi he hindi imwe. Hindi yo ndendagia njohi. Mundu umwe agiuka enyuithetie. Agiuka na bituko ciake ndirenda gukwira he mai mari riko. Okire aguthite iteke. Kahoni gakwa na kari 6 gakimwira fulani heshima si utumwa. Iko ni ndari na muthuri. Bigiagereire ku single mothers ni mageragera ruo rimwe. Kuhuthio kwagirwo bata kuonwo tari andu mateciragia na gutiri andu abata ta single mother. Tondu single mother riu tari ugithe ndiragikwira uria ciana ciakwa igithomete. Ndigwiciria mwana ucio no akire aheane ka life history karitu angiuga gereire kau karitu gake tondu no geretie kung'ang'ana no nie ndi nyina ciana icio ruo ruria ingiheana ni andu ti mundu umwe kana iri manoka kunuma ti mundu umwe kana iri mucio nginya wa single mother nduheagwo gitio tutiheagwo gitio community ni tunyaraire muno. Riu kiri ni atiriri we wita single mother hindi urakorwo kirera mwana ri na mwene ciana ici kundu kungi gikena na mutumia ungi ri ngoro yaku ikoragwo ati mwene ciana ici ura struggle nacio ri kundu kungi arakena na mutumia ungi ngoro yaku ikoragwo igithia atia? Ngoro yakwa ni ikoragwo ikigwa okurwo ni hinya na tariu ukoragia mundu murume uyu nda adumanite nako niki giatumi nginya Ngai no na Ngai ciuria iria tumuragia hoi no haria tangiuka haria rugame mwathani niki giatumite unyingirie thina-ini ta uyu ona kungi ni ukoraga ukiuria mathiko make magakorwo me mari na ti kwenda ni ukorwo ukiuria tondu mundu uyu ni akugereirie ruo tondu ta riu nie ri ndia kwirire ndahikite mucii wina ciana umenye ndaikarire miaka 2 itagite mwana wakwa ni ndiyuragia atiriri mundu uyu ri agire kuonoka wega ona ari kamwe yes ari mundu wa kuheo tukutuku nari mundu wa guthikiriria andu nari mundu utakirire muthenya umwe akinyonera kawega gakwa riu kwoguo ithuothe single mother ri ni tukoragwo tukiuria atiriri mundu uyu ndathiite kuri we ari AI ndathiite kwambukira mbegu no mbegu wathiite kwambukira no menye riu nie nia yakwa ta riu nie ngithe ndikwira ndai na ciana icio inya tondu onako ni anjirite gaka kanini ni gakwa ri ndiari na riciria ni ngauma kuu riu ndakirite ngauga atiri na ni thengio kwi Ngai tondu riu haha ndakinya ri riu ni gwaka mucii na kurera cia no kumbe ni nie ndari kuo we ndari hau riu rimwe ni ukirago ndari no AI mwathani ni ukirago ukamumisi ugu ri especially hindi uraigwa ni unyotire muno acha ucio ndimisaga ona kungikona uyo tigaire thi ri kabange huthire karati kaba karati kana wathani uri tukwenda kumuingata guku studio cio ethire kaba karati riu kari ndukarekondi haha tafadhali kahari geria kahari niwe tukuingata kuba waiba kwa muthuri ri ni uri tuganite na mundu gukwenda ugakiruma keki umukuri na tiwaigago mata maya makwa niguo kiunde kiuria oria kihana atia kana ndigane na ndeto icio
icio nĩ tũkwarĩria na kaĩ no twaga ũnjĩrire rĩu ngwĩrire atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wa mangoragwo ndĩ nomo kanua gaka ka rungu rĩ rĩmwe njiguaga gagĩikia ta huko tĩri ngaigua ngoro nĩ thamire terathiĩ na gũkũ thĩ terarumbia na kũu kĩanda nĩwaririkana karũgano twaheagwo tũhe karũgano kau atĩ hĩ mũthuri akĩhata nja yake ahata nja yake rĩ agĩkora kanyoni agakĩmbia nja agĩkoria kanyoni nĩkĩ ũgwĩkaga tikomĩa ngũmĩaga ĩ nĩ itina ngũmemagia koguo rĩu rĩmwe nĩ ũiguaga nginya kĩndũ kĩramemia ũi ũkoria gĩkĩ na kũgĩciko gĩkĩ nũme wathani ũka kĩrumbe akiumaga na gũkũ ta rĩu kaharindagia njethe rĩu nuona ndeto ici tũraria nĩ irathũkia kĩongo kahari rũthiũ njethere gacimoki na tũmaĩ tũhehu na ndĩitĩrĩria hena kĩndũ gĩtagwo hot flashes kinyaga mũndũ akinya ta rĩu age ĩyo wĩnayo rĩ nĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ akinya handũ rugarĩ ũkaingĩha mũno wa mwĩrĩ ta rĩu ũrĩa ndĩraigua thaa ici rĩ no ũcine gĩkwa ndakwĩra ũrĩa ndĩraigua no ũcine gĩkwa rĩu kĩũria kĩu kĩngwenda gũkũria rĩ nĩ wĩriraga wĩra ũrĩa warutaga wa kwendia njohi aca wĩra wa njohi ndingĩcoka wĩra wa njohi ngũgĩ ndingĩcoka reke ngwĩre nĩ hĩtũkĩire ihinda iritũ maita rĩa kana no rĩu ndigũgũtarĩria rĩu nĩ rĩũru mũno mũthenya ũmwe rĩ na kũu njikaraga ndaikaraga nĩ gwa Thamburu hagĩũka Thamburu igĩrĩ nĩ njiguaga gĩthamburu wega Thamburu itirĩ irumi icio nyingĩ no kũringana na ũrĩa maragia rĩ ngĩigua nĩ mahĩtania ĩno finally ndaikarĩte thĩ ũmwokĩrire na agĩcomora njora acomora njora ndathire ngĩmũgwĩra gĩthũri no ngĩatemirwo hau ngĩhĩtũka kĩrabu gũtirĩagĩrwo kĩgwa ndiĩ kana ndakwĩrire kana ndaigĩte nginya kĩrabu waigĩte kĩrabu ndaigĩte nginya kaĩ warĩ mũkora mũndũ ũyũ nĩ haku nĩ ũgũkorwo ũrona rĩu nĩ watia kũnjĩrania rĩu rĩ kĩrabu gũtirĩagĩrwo kĩgwa nĩkĩ ngĩrĩa kĩgwa kwa kũrĩo kĩrabu nĩkĩ ũngĩrĩra kĩgwa no nginya kume haro kũringana na wĩtĩkio ũcio wao no nĩguo niĩ ngĩrĩa kĩgwa ndakwĩra mũndũ aumanire na kũu na mzinga nake ũyũ ũngĩ rĩ arĩ na rũbaũ rwa 2x2 magĩcongoira na hau no na hĩndĩ ĩno ndĩrarĩa kĩgwa rĩ customer no irangemeana niĩ nĩ ndapuzĩte andũ arĩa nĩ mendire kũrũa ũyũ imagine ena mzinga chupa ya mzinga no iwe na rũbaũ rwa 2x2 ndaingĩrire gatagatĩ no ngĩagũthirwo nĩwe na ndĩratina ũmenye rũhiũ na nyamũ ici ingĩ ngũthoke o mũtwe rĩa gatatũ narĩo hagĩũka customer arĩ mũgũrĩrwo na moka githaa o ta gĩkĩ tũreka show makĩkĩnyua hau ndaikaraga hau nja harĩ na mahiga niĩ tũkĩona manjia gũcongoirana ũyũ ũmwe agũthirwo ihiga rĩa mũtwe Ngai mwega thakame ĩkĩrũga tondũ mũtwe ũcio atumirwo ndigi nyanya ya kana ndigũgũtarĩria rĩa kana twĩre tũhutĩrie ndũngĩũka atĩ ũrĩ tũheaga story nuthu atene imũrenda gũtũhe andũ a uniform gwathire atĩa ndũkamũgwete rĩtwa haha andũ a uniform kũmunda kĩndũ kaigũgĩ hau nĩ riski weta tiga kũrekondi kai gari nĩ njũĩ no ĩkũrekondi gwathire atĩa magĩũka andũ aya uniform no mwarĩ koburu ũcio ũngĩ arĩ koburu wa IP ũcio ũngĩ arĩ constable wa Kenya borithi gwitũ nĩ gwekagwo operation ũyũ ũmwe akiuga athiĩ gũthuguma nake ũyũ ũngĩ rĩ akĩenda gũthuguma handũ ũyũ wauga athiĩ gũthuguma rĩ ũyũ ũngĩ nake rĩ akiuga anyitĩra mũcinga ũmũnyitĩre anyitĩrwo nĩ ũcio ũngĩ niĩ ndingĩhutia mũcinga ngĩrĩ raia mũthenya ũcio nĩguo warĩ wa mbere kũmenya ũrĩa mũcinga hutahutangagio tondũ gwathire atĩa ũyũ ona ndathugumire matata matano agĩcoka ngĩona ikia kĩara akiuga rithathi ithano nĩ cieka atĩa nĩ ciora na nĩ ciora we niĩ ndonire gĩkuũ na maitho niĩ nĩ maumire na magĩthi ndaraire ngĩigua ngari ikĩngora nĩ waiyire rithathi ciao nĩwona rĩu ithuĩ githĩ tũtikĩrĩ andũ a uniform nake kahari tuwe mwendia thikari we warĩ kĩ hau we warĩ mwendia ĩni wa kĩrabu ĩni rĩu nĩwona ũyũ nĩ moka na constable kana mũcinga
riu uyu koburu ri akiuga ni aguthuguma no uyu constable ri after koburu guthuguma ri uyu constable nake oka ri akiuga nake ni aguthuguma agitigira koburu mucinga riu athie guthuguma ri agiuka akiuga rithathi ithano ni ciora ni ona ni ndoe kuria rithathi cigagwo ni ngugi rithathi ri watunganite nacio ni iriku tu ni cia twatwa no ici ingĩ cia twatwa gwaku gwakwa one cio nocio ndatunganĩte nacio rĩu although rĩu na gwitũ kũigua rithathi that is not an issue tondũ rĩu gwitũ nĩ kũrĩa ngwendire gwa kabira kũiyanagwo no ndiagĩkoretwo na mũcinga hakuhĩ rĩu mũcinga ũrĩa ndakĩũĩ rĩ to ũyũ ũngĩ nĩ ũraigua nĩ mũthuri wene Gacha ngugi ni thuire muthuri wene ni thuire no ene ke ngugi muthuri wene thaa icio na riu ta riu ni tutue thaa ici ni twi nawe riu twi na ngugi umuthi ukuigua mutumia hura thimu halo ndugi tubange umabange no ni ugucoka unjire atiriri kuringana na uria kuhana ri ni ngugutumira ni nguguikiria no mutumia ni umubangi o ukihoya ikwenda rimu gakiura kiheo ndari ura ndiraigua wega akirugwo nawe uraigua wega kahenda kenda ndweri thitoguo na ngugi ndina kiuria njuria ona ni thaa ici no ngwikithie interview kanini we tondu urereirwo gikuyu-ini ri na ni ndereirwo kieni ri igwa ni mithemba igana ni ndiucigwa ni njua ni kuri kigwa kia muiru no ndwiririe igwa ni mithemba igana tanja no ko ni uwi ni njui mithemba iri gacuru getagwo gacuru ka getagwo gatu ika ni gacuru na mukuna riu hari undu ndireyuragia horo muri uyu ugaga ri riu ta riu ri hau tucoke hau tukwaragia wi muthuri wene ri no ni hana gacuru njiguanga ni kahuthu atia mukuna ni kiumu mukuna ni kiria kiumu riu angagetagwo gacuru riu niwamenya nie ngiri gacuru to niki tika matu tikomu niki tondu ni kahoro na niko kena muri mukuna nduri murio riu nduwe kigwa gia kuraicokagia murio gitina riu ri niwamenya nie ngiri kau kamukuna ini atia nawe urae kai uranyitira na kugacuru nie ndi gacuru we haura ni urenda gacuru gacokaniriru ni undu waki riu ri umenye ino ni baluni na ndiriga kuhuhwo na kwina heho na rimwe ni ukoragia rugari riu kwoguo ri no nginya kunyitane riu ni wakimenya riu we ucio arenda gacuru riu njoke ndianange na muthuri wene riu we wi vanju no ukore ngiuga mbu no ukore okiroruha iroka riu mwirore njingigeria tuta ino etari irarika ri kari ndeka ciake ni ithirire riu ri muthuri wene ri njuke hande ndimucogie finally iturure nginya thabuni ndangihe nginya 10 ria guthambia murigo aite mehia nginya 10 ria kugura thabuni wa guthambia ore kuigua kabe guthambio no tikai we guthambio no kai nie uguka hari ni unjitiririe giko kiu ucoke urege ku giko no wakwire ni giko hihi ni uri wamenya andu marikani uria hanungaga na ni njuragia niki gituma andu manunge ni ndiu ni tutikoro ho ithui no tugiturite garu no uyu gitire andu a Ngai tuigire tuguikara ndo thingu ni mutikamakie na ndauga uru ndekerwo ni njikarite na mburi na icio nocio nyonaga cikiyune ikeyonga riu inyuĩ muturaga atia andu maragika nginya masturbation kunyonga manki mundu murume ndeyongaga sada ukiyonga ndangikinyira
Rĩu atĩ mũtũraga garũ. Rĩu nĩ wamenya nĩ mwamakia atĩ mũtũraga garũ. Rĩu inyuĩ mwĩna thĩna na ti wa nguo. Tondũ nĩ wona rĩrĩa ũgathiĩ nĩ tuge rĩu nĩ nimwe. Mwona mwĩna kahari. Na nĩ ni mũrenda mũgũka kũndutia mĩtwe-inĩ. Finally wa mũira mũkinyĩte na gũkũ homa-inĩ rĩ nĩ mũrĩkirie. Nĩkĩo rĩga ndwenda kũrũgĩrĩrwo. Ndihota. Rĩu rĩ, how do you do double your roles ta mũthuri na mũtumia gatagatĩ-inĩ ga ciana ciaku? Kari no twĩre tũtigĩtie ndeka cigana. Rĩu rĩ. Gwakinya nĩ ha mũthuri rĩ. Ngeragia o juicini, although kũngĩ nĩ ũkoraga ndũrakinyanĩria. Kũngĩ nĩ ũkoraga ndũrakinyanĩria. Na mũno nĩ ũkoraga ũndũ ũrĩa ũrahota gwĩka mũno nĩ wa mũtumia. No ũkehinyanĩrĩria tondũ akorwo nĩ mwana ũyũ harĩa arabatara ithe rĩ, nĩ wona nowe. Nĩ twĩhinyagĩrĩria mũno, no kũmwe no tũremagwo. Niĩ ndagwĩrire ngũĩ nyendaga kwaria ma. Ndibatiĩ gwĩtua 100, ndirĩ ndakinya 100% mĩena ĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wana kũritũhĩra mũno especially thĩinĩ wa ũtũũro waku na ũkona now this is so tough? Rĩngĩ nĩwamenya rĩngĩ ta ciana cia imwana, Ngai nĩ mwega tondũ ciana ciakwa itirĩ cianjĩra nĩ ikwenda ũhoro wa ithe. No ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndaritũhĩirwo mũno gwakinya nĩ irua. Tondũ ndakwĩrire ciana ici ithatũ nĩ nduu. Kũrĩ ũngĩ ũgoka agakũhe pressure, anga ciana ici anga hatarĩ ithe, anga kĩkorogoco ciathire igĩikũrũka. Ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ haha mwana ũyũ nĩ akinya nĩ akũrua rĩ, na mũndũ mũrũme ũrĩa ti gũkua kuire rĩ, ingĩthiĩ kũmũrutia kũ? Hau nĩ ndambĩte ngaritũhĩrwo. No ngĩhoya kĩrĩra. Tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa kwĩna ndogo. Ngĩhoya kĩrĩra. Rĩu ndahoya kĩrĩra ngĩkĩonereria ũrĩa ngwĩka. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wambĩte kũnditũhĩra mũno. Wanja rĩu he mwana wa mbere. Rĩu ũndũ ũcio nĩho itakĩmenyete. Rĩu ũgĩcoka ũgĩũka ũhĩgĩrĩire. Kwĩna andũ aingĩ mũno monaga channel ĩno nĩ andũ angĩ me hiko-inĩ, angĩ me nja ya hiko-inĩ. Tondũ ithuĩ tũtijanjagia andũ twĩ family ĩmwe twendete andũ aingĩ mũno na njĩra nene. Ũngĩtua kwarĩria single mothers ũngĩmera atĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Single mothers. Wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra single mothers tani, mũndũ enyite na mũndũ ehe gĩtĩo. Tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakua nĩ gũkia. Niĩ ndirĩ ndathi mathiko ma mũtumia ũkĩtie, no arũme nĩ makuaga na makarwara mũthiori. No mũtumia wĩnyite. Ta rĩu niĩ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ role model ya ciana ciakwa. Ndĩna kairĩtu gakwa. Na nĩ tondũ mwana ũcio nĩgetha onakorwo nĩ ngoretwo ndĩ single, nĩgetha we agatũria mũciĩ wake rĩ, nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ role model yako. Nĩgetha mũciĩ ona wa imwana, we wĩ single mother rĩ, tiga gũkomagwo nawe ta ngui. Aca, wĩnyite. Ũcoke mũtũrĩre-inĩ waku wĩige Ngai mbere. Mũtũrĩre-inĩ waku tuĩka mũhoi. Nĩ tondũ nĩ nyonete baida kumana na mahoya. Mahoya nĩ manginyũkithĩtie na nĩ mandwarĩte hanene. Kũmenyana na Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ ũteithio wakwa. Wĩhe gĩtĩo, wĩtue mũndũ na ũtĩe andũ arĩa angĩ. Na we wĩ single mother, hĩndĩ ĩrĩa ũrarera ciana ciaku, cirere cirĩ kĩndũ kĩmwe. Ndũkanende mwana ũmwe ũmene iria ingĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ mwana ũciaragwo ũrĩa ũngĩ akamĩo. Ciana cirere cirĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ goka rĩ, nĩ mũrĩhotaga gũcira tondũ nyũmba nini ĩragwo ĩciraga kĩ? Ũtukũ. Ĩciraga ũtukũ. Na mũngĩaga gũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na ciana ciaku, mũgũtũra mũhũragwo. O toguo ndaugire single mother ingĩ marejectagwo nginya kwao tondũ mũndũ aronwo nĩ thĩna. Single mother ndonagwo te mũndũ. Na korwo single mother andũ nĩ moĩ no mamũnyitĩrĩre rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ ngũgĩ ũngĩkora kahari harĩa agwĩte rĩ, na ti gũkĩnyuanyuire nĩ kũgwagwa rĩngĩ ahĩngwo nĩ ona nĩ ahĩngwo nĩ mũcakwe. Mũnyite guoko ũmwarahũre rĩ, nĩwona mũndũ ũcio nĩ wamũhe hinya wa gũthiĩ. Koguo we wĩ single mother, ona wamenwo wĩyende na mũndũ aige Ngai mbere.
ngwihoka ndiu kana ni ndakiaria kuringana na uria riu ri we no kwari no we wicingo matha riu ni ndi singo ni kanywereire ngai no ni ndabatara kurumaga keki ndio nako kabatawe ni ati andu nyotete tiga riu ni season iria ciukaga na singo matha ngiona mundu uramurehera mutu ri ni amumenyerere tari ta kiuma kia ritho kana itumbi kana iria ri riko tondu kuri omekuo ngai akimatanahagira makona akahari kana ringi akona ringi muthuri we ni na makaiguithania mundu ni amenye we hena rebode niguo tukurikena hena mudaiguire ati muthuri waku wiki ukurutirwo ku na ndirege muthuri waku wiki ukurutirwo ku kwoguo we singo matha wina muthuri urakurehera mutu ri mutie agakurehera mutu wa ciana mutathiite oriri mugaciara ri muhegitio haya riu ri urihagwo 8,000 na we ni house help ujirie ngira ndagwita maid ndungirakara o ritwa riria umuguthagira kwanyu tari gwitu tumetaga house manager niega riu ri 8,000 ri wina ciana rathomithia university kwina ngeme secondary school wina mabatara ni urigura kindo tuindo tukuo nya turia tungi tari uri mweri ni ukora nginya mwana ni aracoka cukuru ataiganitie nginya tuindo twake tondu nuona mena kuu no huragirwo thimu na githitini ndi responsible onako ni thaicio ringi ndiramahe irio ni ukoraga mwana ringi ona athie tatamu igiri kindu kiria kwandikire hindi iria ngiri no kiaracokera no kiaracokera tondu hena uyu ngiri icio 8 in fact itiganaga na ningiri oho no cio turorete iguru riu ri ugohoro mwirari wakwa wetagwo Masimbi na ni okite haha uguo na hindi ri okite haha ni twendaga kurugama hamwe nake na ni njui andu makoto makimusupport nigetha hote guikara wega you can imagine the kindu gitagwo ni ararera ciana na arikia kurera ciana ni ararugama na ageka maundu maria mangi mothe so you know ni kwirutira kunene muno no wende gu support oro ringi no ngene muno ingi support o ringi na otoguo wenda kwirire network yaku ni nene no wigue handu hena undu ungi mwegega ona kana mwiroreri no ngene ingi support nginya twana twakwa tukainukaga kureni tondu mwana akiinuka kundu kungi ndaiganagira mwana iganagira he nyina angikinya ndari aragimara wa kumagara ndugitwe namba yaku ya thimu mundu ngenda guikiria kanyamu na mundu ngenda gusupport ngera njira iriku namba yakwa no iria ndaheanite na no ngucokera ni 0706 494 814 0706 494 814 irutaga maritwa meri metagwo Masimwangi mundu ngenda guikiria kindu we ngai ahaririirie ni ndirarikirie kumenya ngugi ni kuri andu huthire example na tata ese ni kuri andu ngai ahuthagira hari tata ese ni kuri andu ngai ahutha we uhaririirio ni ngai na ni kuri o mundu aheagirwa andu ake murigo no ngene no giko guo reka ni ngai uragwatia ngwatio ni ngai uranyitira itemi ta riu jarie hanini ka mathaa ni mathirire rikia nona riria ndiritu murithia ndeithirie nona riria ndiritu murithia rugamire akiuga ni arenda giti kia gavana ni ndaturagiria ngai iru ngamwira ngai ririkana ino ndiritu murithi ndanjui ririkana ngai na muthenya uria ndiritu murithi okire cekiku akiuga ni okagwika campaign ciake ni appointire hoithie na ndamenyaga no appoint ngira ngai twahari handu murera-ini ngai ririkana muthuri uyu miaka itanga yake 5 2015 ndaugire ngai ririkana 2015 muthuri uyu ndamuhurire thimu na ndanjui na ndiamui na ni andeithirie na 5,000 tondu muteithio wa mutheni ni uya gwatagia ngwatio ri muririkane ihinda riri arakubatara ona thio nagwa nomination imagine ndiamakire ndacokaga ohe ngai ni kuri ngai urihaga kindu na kindu na ngai arihaga wega na wega
na gwika wega ti tuhu. Thank you. Ndehana namba yaku nigetha turikiririe. O ringi 0706 494 814 0706 494 814 Masimwangi. Thank you so much for coming na Ngai agutheremie. Andu yakwa ni marakwendire muno na maraiga. Ni ndiraigua nyihite muno tondu ona ni no ndirarora ni thoma comments nie. Na ni nginya mundu anginuma ndimakaga. Ngugi ungigathie thoko wage mugurukire onawe ungigathoma ona thoko iyo thoko haijakoma onawe ungikaga kurumwo menya nduri mukinyaniru undu uria ngenagira Ngai gitie andikaga na thutha we niwe wiku ona wanuma. Thank you, God bless you, thank you for coming, asante sana. Tugacokia ngatho cia manya muno ndi gutwara kwa andu metagwo Promito Limited. Promito ni andu aria we ni ugurite kiea ni uri kiea guku ndire atiga riu nirabatara gwetha kiea. In fact ni njethete kiea ni bio tari ni bia itari sincerely wire haria njethete kiea githe ndurona hau haria Kimbo wakinya hau Kimbo ri ni ukuingira na kuu kundu gwetagwo Matangi Junction kwa Mundia nonete na hau ha Mundia ni nyonete kiea kirendio 1.7 kiea genuine wina cigana nie Oi Ngai mwathani. In fact thaa ici ndirĩ kindu. Haya, thank you. Rĩu rĩ kwĩna andũ metagwo Promito makagira andũ manyũmba ũbatara gũkorwo tu wĩna kĩea. Wakorwo wĩna kĩea ũgathi gwa Promito ũkamonia kĩea nĩkĩo gĩkĩ, wamonia kĩea nĩkĩo gĩkĩ, ũkamera wendaga gwaka nyũmba ya bedroom cigana, mũgatarana nao. Mũgatarana magakwĩra hihi kĩea gĩkĩ nyũmba ĩno rĩ ĩgũcost milioni 3 kana milioni 5 kana milioni 10 kũringana na ũhoti waku. Okay, makwĩra ũrehe 30% ya mbeca icio no magagũbandi 70%. I 70% urihage oroka hora handu ha kurihaga landlord ri ugathi ukariha gwa Promito thwa miaka iri miriga no uguo ri kia giakorwo gigiaku we Ngai uheanaga mbeca he riu ri uguo niguo Promito makoro marenda andu othe makie na manyumba mundu agie na gwake uria ungi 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 agie na gwake andu makoro makigia na mici na ikorwo wi hau gwitanya riaku ni kwenda kwigira na gwaku mucii tengera kwa Promito umahurire thimu nigetha gutigira ati maundu maku ni magacira 0729 506 506 nigetha ukorwo kiania hamwe nao riu nginya kwina opportunity ya gutuika agent ungienda gutuika agent wa Promito mahurire kwetukira na mbeo nigetha mwaniri hamwe nao maundu maku matuike makugacira na matuike magukorwo magikinyanira no horo cio gukorwo wi mwega riu ona ungikorwo ndukwota uhoro wigie kia 1.7 kwina andu angi metagwo Train Africa. Train Africa ni endia broti guthi guku bururi-ini makwendagiria broti iria mundu angihota ku afford. Tari wakaidi ngaka mena broti kuru gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara main highway broti ni cia migano 50 by 100 ore ndio ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 to that wariha na meri 3 ukariha 250 uguo niguo maragutwarithia koguo ri acio ni andu kundu kuna barabara kundu kwina mai kundu kurakura no goro na broti yaku in future ukamiendia nigetha ukigure kundu kwi kana wende wiki uro kenda gwika naguo ni kundu kwega no wake na wike maundu maria mangi mothe riu ri namba ya Train Africa ya CEO wao witagwo Mr Simon ni 0713 64 22 21 0713 64 22 21 wegire na kamusi na maraka riu ni marahingura kindu kia mwanya muno gitagwo Smart Investor za club ugo ni kwene atiriri mundu tawe ringi ucabaga ngiri ciaku 10 no hote komekire ngiri 10 makuhe kandi ukamekire ngiri 10 hinde wakinya cia kwiga deposit ri ukiga deposit ya mugunda ukarihoroka horo thwa kaida gatari kunene mugunda ugakorwo wi waku niguo ni njwe ndu nanyita no ni uri nyita no ndi nyita na no ndi gwatia thengio thengio tugacokeria ngatho cia manya muno thina mbe na kuraiki na gusubscribe na gushare ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku Ngai witu akurathime Ngai witu agwike wega Ngai witu agutware thini wa ikiro kiria kingi na ni tondu ni gutherema tondu ni ukite guku ndungiuka na wage gutherema guku ndungiuka na wage gukinyanira maundu mothe ni mekwagira. Thank you, God bless you. Amen. See you next time. Nawe taguo. Thank you. Mwina muruna tikahari. Asante. Nake muhe mundu. Nekuona.